Ithia mundu ucio ngimuiganitie nake no mwire shalom. Naona mundu akoingia na makoro kumenya mundu ucio ndarainga mĩrigo. Haleluya. Twaruta urutani mwega muno makiria na ndaigua riu ni niĩ ngwenda ũguo twerũ. Shalom shalom. Yenda tuge haleluya ithatũ njamu kirire kumenyeke twikuo. Shalom shalom. Afi akumia muno. No wega tugacenjagia kiumbu kiria tumenyerete. Nĩtumuoyu. Afi akumia muno. Ni twaikara tũrĩa andũ mena heho. Shalom shalom. Tarũ andũ a gũkũ makĩraina makĩoya moko na igũrũ ũguo. Mara mona ũrĩa ngirini hana. Mũrĩ ithe witũ mũrathimĩte na irio. Rĩu na tuo kũina andũ makĩgwa macanjamũkĩte wega. Shalom shalom. Haleluya ithatũ kirire kumenyeke twĩkĩ. Haleluya. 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 Yes. Ithuĩ twagĩrĩirwo na wewe kuti kunduku. Ai ongia ukena hindi ya wewe guku. Gutiri kunduku ngĩngĩkatia. Ũngĩkenera. Na turuo meciria ma mũndũ ũrĩa monaga na ũrĩa aiguithagia meciria maku ũguo nĩguo ũikaraga na ũguo nĩguo ũtũraga. Shalom shalom. Ũguo ũngĩona gĩthomo ũrathiĩ atĩ wĩna mpangilio twari tũthomagĩrwo lesson gũkũ tutinathoma twatunaga rwĩmbo rwa mahoya no ũngĩũka gũkũ wetereire ũcemanie na mũkũmbi. Shalom shalom. Ũguo ũcemania nake to kĩrĩario kĩndũ igue nĩ warĩa. Mwathani akumie mũno. Kũrĩgocwo kĩgoco ũigue we nĩ waina nĩ waina. Mwathani akumie mũno. Ũkaigua we nĩ waruta igongona kuwa yes igongona rĩu nĩrĩtĩkĩrĩka. Haleluya. Afaitwa kumio. Amen. Nitaine ciaku Yashua. Eko zamu mamaki. Yeah.
ngwiciria ona yo to mukenere gweke no nikiongerera kai tugo ni weke tukana gatuguku ndio wa mahinda mora mahana ikona tagoria kigo ona kimwe tondu wa kuhonokia mweke na mahinda nyambe njokie ngatho muno kwani hapa ya ndo gutoke Githeri aria matandũ wĩtagwo wa ng'ondu Facebook-inĩ ũngĩngora kũu wĩtagwo Kĩrage wa ng'ondu kana Peter Kĩrage ũngĩthiĩ kũu nĩtũgũkorana nawe nĩ njaragia o rũcinĩ kwarĩria andũ kiugo kĩa mwĩhoko na kwaria ngoro ĩrĩa ĩinamĩte nyendaga mũno nĩ ameciria arĩa maniboraga arĩa tũkoragwo twĩnao mũtambo-inĩ ũcio na nĩ njokagia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Mwathani ekĩrire thĩinĩ wakwa aingĩ nĩ maugaga Facebook nĩ njũru no Facebook nĩ njega kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmĩhũthĩraga wega mũthamaki akumia mũno nĩ tũkĩna ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ tondũ wa ũrĩa ithe witũ ithuĩ atwĩkĩire niĩ ndakwaria ũhoro wa Elohim wakwa tondũ ndĩmũĩ harĩa tumanĩtie nake na harĩa tũkinyanĩtie shalom shalom Wathani toka kuga ni wega tumanĩtie kũraihu Elohim tũradia wakĩrĩire kĩhinga kĩa nĩtũkire kũrĩ inyuĩ andũ a gũkũ witũ na arata aitũ na mecia aitũ othe tũkĩmwarĩria tũkĩmwĩra nĩ tũrenda kũgũra kĩa kũrĩa gwitũ na tũkĩmũhoya mbeca na njokerie bishop witũ ngatho mũno makĩria hamwe na atungatĩri othe manyitanĩte nĩ manjĩkĩrire hinya mũno na makĩnjĩra mũtungatĩri tũbange fundraising na twĩtĩkie gwitũ tũtirĩ aingĩ no nĩ tũrĩ roho mũingĩ shalom shalom Mwathani akumie mũno arĩa mahokĩte gwitũ harambĩ nĩ maronire ithuĩ ũrĩa tũikaraga shalom shalom Mwathani akumie mũno rĩu nĩ mwatũheire mbeca cianyu nyingĩ mũno makĩria tondũ twahoirwo nĩ atungatĩri Mwathani atũhe mbia na nĩ twaheirwo mbeca nyingĩ harambĩ kĩagĩra tukiona mbeca nyingi uwepo wa ithe witũ ukionekana ona thaa ici ngumo ya Mesia ndĩratia bunju itura rĩu Mwathani akumie mũno shalom shalom rĩu gutireo Ayahudi ahinyaru shalom shalom rĩu kurerwo kanitha wa Mesia ũrĩa ũrekire maũndũ manene na hakĩanda Mwathani akumie mũno tucoke twĩtĩkĩre gũikarania na andũ wega Mwathani akumie mũno arĩa marĩ tungucia nĩ monire nginya andũ arata aitũ a Sunday maumire makanitha-inĩ magĩũka gũkorwo hamwe na ithuĩ harambĩ-inĩ Mwathani akumio Bishop ithaa rĩmwe na nuthu twĩkorwo tuonete 200 megũthiĩ kĩũndũ amen shalom shalom ithaa rĩmwe na nuthu twĩkorwo tuonete kĩ mbeca nyingĩ kũu nĩguo kogo ithe witũ gwĩkire maũndũ macio mũthamaki akumie mũno na kuma rĩu wĩ ũtetĩkagia wĩtĩkie atĩ Elohim gũtirĩ ũndũ atangĩka atĩa Elohim gũtirĩ ũndũ atangĩka atĩa indo ciothe nĩ ciake na ithuĩ tũrĩ ake na wĩra nĩ wake Mwathani akumio rĩu wetia gwĩthĩnia na maũndũ maingĩ we wamũnengera ambia gũcokia ngatho ndĩracokia ngatho shalom tau ngĩ ndĩracokia ngatho tondũ nĩhetwo ngari Mwathani akumie mũno Yabitia gũcokia ngatho tondũ Mwathani aheta kĩ Mwathani akumio ndirĩ na cabi mũhuko no ndĩracokia ngatho tondũ nĩhetwo kĩ tondũ wĩra ũcio waikara barabara njetereire ngari ona andũ aitũ nĩmerie rũcinĩ ũhoro ũcio ndikwenda Mwathani akumie mũno njĩra o yothe angĩgerera niĩ na ndwarithie ngari Mwathani akumio shalom gũtirĩ njĩra o na ĩmwe atangĩka atĩa kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmũinũbũbu maũndũ-inĩ maku mothe marĩ weka no mwĩhokere na wage mathĩna shalom Mesia akumie mũno mbeca ingĩ pũrenjwo gwitũ niĩ ndapũrenjete no tũtigĩtie mũthenya ũmwe ona ndiĩkĩrĩte mbia mũhuko no andũ gwitũ ndameraga harambĩ no ĩgathiĩ na kĩ no ĩgathiĩ na mbere mũthamaki akumio rĩu ngĩmũcokerie ngatho inyuothe arĩa merutĩire arĩa mokire arĩa matũmire mbia ona arĩa maraigua mena thirĩ megũthiĩ na mbere na gũtũma shalom shalom tondũ he mũndũ ũiguana kũu nĩ kwarĩ na ũndũ wĩkuo na Mwathani akenagio mũno nĩ arĩa marĩhaga mathirĩ nĩgetha ndũgaikio CRB shalom Mwathani akumio Mwathani nĩekagia mũndũ CRB tũiguire wa mũrehera gĩthĩna nĩekũrũa mbara nawe shalom shalom angĩkorwo no agarũke arũe mbara nawe ona CRB no eke atĩa wagũikie mũthamaki akumio otherwise tuge nĩ ndĩ na ngatho nyingĩ cia ũngano wa gwitũ na tũgĩũka gũkũ ithuĩ tũtiranĩte na nyina wa Mwanĩki na bamĩrĩ yake nĩ tũroga hamwe shalom shalom no ndĩmũrie Mwathani arĩ njĩra ciake tondũ niĩ ngĩkinya harĩa nginyire kũingĩra ngari ndĩmũkoria hau ndamwĩra ona mũngĩnjĩhitha rĩu Mwathani nĩwe ekwendaga tũtwarane Mwathani akumie mũno otherwise nĩtũmwendete mũno makĩria andũ ithuĩ tũmwendete na wendo mũnene mũno makĩria shalom na twaragia ũguo kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ nĩ tũkenagio mũno nĩ atungatĩri aya tondũ matukuagĩra mĩrigo
ona twikũraihu makahana toria mutumia kana muthuri muciari akona kana kamwe kena roko kana geturukana no nĩ sacrifice-aga nĩ ũndũ wa kana kau. Mũthamaki akumia mũno. Ithuĩ nĩ kĩgĩtũmaga twĩheane gũkinya gũkũ kwanyu gũtũkinyire. Mũndũ nĩ atinyĩra kuma ciringi 500 me mbeca hakuhĩ 600 no tũtingĩona thogora tuoka kũrĩ andũ aitũ. Mũthamaki akumia mũno. Tuoka kũrĩ andũ arĩa makua mĩrigo itũ hĩndĩ ya twĩ hatĩka-inĩ. Tuoka kũrĩ andũ arĩa matũhoyagĩra. Tuoka kũrĩ andũ arĩa matũmagĩrĩria. Tuoka kũrĩ andũ arĩa matũheaga mwĩhoko. Shalom shalom. Rĩu rekei twendane na tũtũre kwa Mesia. Mũthamaki acoko nĩ ngatho. Tucokerie Bishop witũ ngatho. Tondũ njuga kaba kũganaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo tiga hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa atĩa. Shalom. Tukorwo twĩna Bishop okua mĩrigo itũ akamĩkua na mũgongo na no wega tũkamenyaga ndungata ĩno ya ithe witũ wĩra mũnene mũno atũrutagĩra. Mũthamaki akumia mũno. Niĩ ikara akinyamageria akanjĩra mũtungatĩri wĩyũmĩrĩrie hatirĩ ũndũ ũkũrema. Shalom. Mũthamaki acoko nĩ ngatho. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno ndaigua ta ngwambia kwaria. Ndwĩ gĩkeno kĩingĩha mũno mũndũ nĩ aiguaga kũihũrwo. Rĩu ngwenda nginya ũhoro ũcio hau njokerie ndũmũ wa Ngai ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ amwĩhoete ngamwĩra akorwo hamwe na ithuĩ githĩ mũtĩigua ena kĩndũ. Shalom shalom. Rekei tũtũranage na andũ arĩa ogĩ ũguo nĩguo maandĩko maugaga ona tũthiaga nawe tondũ wĩ mũgĩ. Mwathani akumia mũno. Na mũndũ wothe potential ndahũthĩra gĩthũngũ hau tondũ mũthomu nyendaga kwaria gĩthũngũ nĩgetha mami na baba makamenya nĩ mathomithĩtie. Mwathani akumia mũno. Shalom shalom. Nĩ wega andũ taya tũkamanyitagĩrĩra ona hĩndĩ ya wakora ena ũndũ ũmwe naguo subscribe kũu tu nĩ akoragwo kũu YouTube-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe mũnyitĩrĩre nake ena kĩndũ kĩega aratũhe tondũ nĩ arĩria yuthi gũkũ. Shalom shalom. Na mũtungatĩri wĩtagwo mwega nĩ mũndũ ũkoragwo wa goro mũno makĩria kĩndũ akoragwo nakĩo. Mwathani akumio. Ona we tuĩka mũndũ mwega nĩgetha tũrĩrĩrie gũtwaranaga hamwe nawe. Shalom. Na kĩrĩkĩrĩria nĩguo twagĩrĩire nĩ mũtumia wakwa wĩtagwo Njeri andĩndakinya gũkũ ndĩmũgeithie ngĩri cia wendo wa Mesia. Nĩ mwacamũkĩra ekũnjĩra ũgũrange ngari tũrĩthiaga nawe kũrĩa guothe ũguo. Nĩ tũkoretwo tũkĩhunjia kwa redio ĩtagwo Mwĩnjoyo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Shalom shalom. Tukoretwo tukĩmũtangathĩra mahinda kwa mahinda. Mũthamaki akumio. Rũciũ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio na nĩtũgathiĩ Jumatatũ. Tũrerirwo wona twarega gũthiĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩthiaga Monday no tũrĩrĩhaga. Shalom. Mesia akumio. Mũthamaki acoko nĩ ngatho. Nĩ gũkoretwo kwĩna followers aingĩ mũno arĩa marathikĩrĩria ndũmĩrĩri na Bishop akiuma kũu nĩ akohorirwo thimũ nyingĩ mũno makĩria. We nĩwe ũkũgiria tũhunjie na wagiria tũhunjie ũmenye wĩna mbara. Shalom. Na ti mbara kũrĩ niĩ kũrĩ ũrĩa ũkũnengerete kĩu akũnete nĩgetha ũreke gĩkinyio na tondũ tũtingĩthiĩ ithuothe thĩinĩ wa studio rĩ kwĩna arĩa ithe witũ mwĩtĩkĩria ona kwĩ Bishop tũganaga nake ngamwĩra rĩu thiĩ na hĩndĩ ya kũhota gwĩthiĩ tũgaithiĩ hamwe nake. Mwathani akumio. Shalom. Na gĩtĩo kĩu Bishop na mũtungatĩri thaka mau ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ aya mahe mbeca cia gũthiĩ Jumatatũ. Shalom shalom. Tũpũrĩnji mbeca tũgathira cio Jumatatũ na no rũciũ. Shalom. No mande tu ũguo nĩ ũkabi ũmenye kũrĩa ũkũburiza rĩu tuone mbia cia gũthiĩ kũhunjia mande. He Ngai mbeca na ihenya hau ũhoro nĩ wa gwĩka wega ũhoro wa kĩroho no mũraihũra mũkoya moko rĩu ihũra hau ũro ũguo. Aya he mbia na ihenya pastor nyandĩkagĩra hau na ihenya mbeca cia gũthiĩ mande kũhunjia. Rĩu mũno Bishop akĩburiza athiĩ akahunjie. Shalom shalom. Korecia tondũ buriza akahunjie rĩ atiga gwake kĩu. Mwathani akumio. Shalom. Hiki ndio gĩkĩtina cama mũno hiki gĩticamagĩra andũ na matigua kũingĩrwo mũno. Nyandĩkagĩra hau na ihenya heaga mbeca na ihenya andĩka merĩ kwa mũikamba andĩka hau ici nĩ cia mande tuge Mesia mwĩke atĩa. Asante sana wewe ukuga atĩ ndahothithia thabatũ rĩu Mesia nĩ arona maũndũ maya mothe reici ciaku no rathimwo mũno. Asante sana nyitĩra ici mũtungatĩri. Haya heaga mbeca nĩ kũpũrĩnji